Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakũnyihiria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩtha we Ngai mwene ũhoti, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na we ũtũũraga wĩ mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ. Ndahoya gũtherio nĩwe ona kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ ũtagĩrĩire gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, mũndũ ũtagĩrĩire gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, no nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thambia theretu na njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ririkana mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩ mawathe na mawonje, ona wageria gũtiga waganu ndũhotaga, no Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mĩrĩ ĩno tũhete nĩ mĩonju nĩ tondũ wa meciria mathũku, ona kũgeria gwĩka wega tũkaremwo. No nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndahoya ũtũiguĩrĩre tha na ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko, nĩ tondũ guoko gwaku nĩ kũĩ gũtungumania na nĩ kũĩ gũtira wega. Ũnyite na guoko gwaku gwa tha kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria makwa ona ngoro yakwa, thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ tondũ ndũkũgocithĩtie. Thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ tondũ matikũgocithĩtie. Twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩama tũtirakũgocithia na tũtireka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũgũconorithĩtie Mwathani ona tũgatũma Ngai kĩgongona kĩama ũcambio nĩ andũ. Nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia ũhoro waku, no we Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Twĩ matũũra gũtarĩ, matũũra maitithĩtie thakame. Twĩ matũũra mahenanĩtie, matũũra matangĩkũgocithia na matangĩgũteithia. Twĩ matũũra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matarĩ kĩene, matũũra makũnyararithĩtie. No ndekera Jehova nĩ tondũ ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte maitho-inĩ makwa, wĩkĩkĩte mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, gũkũnyararithia na gũgũcambithia mahinda ma maithirĩro. Njiguĩrĩra tha tu na wĩtĩkĩre kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũkoretwo ũkĩaria na mũgambo mũnene, no ndũkae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũriganĩrwo nĩ niĩ na kũriganĩrwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ.
Ndĩ moko-inĩ maku we mũthamaki wa thamaki. Ũnjarĩirie na mũgambo mũnene ũhoro wa Efeso, na nĩngenetio nĩwe nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ Efeso yaku. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. O ũrĩa hũthagĩra indo ciakwa iria ci moko-inĩ makwa na ikanjathĩkĩra, ndeithia gũgwathĩkĩra. Ndeithia nginyie riboti yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ndeithia nginyie ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Nĩ nyararĩtwo nĩ thĩ, na niĩ nĩ nyararĩte thĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ gũkũ tikuo ngũtũũra. Nĩ nguma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũkuma thĩ ĩno Mwathani. Tũtiĩtũũra no tũrĩ miuma. No Ngai wĩ kwĩrirĩria gwitũ na gĩkeno gitũ, nĩ tũgatũũrania nawe Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jehova ndũkarore mawathe maitũ na ndũkarore mawonje maitũ, no ihoya ritũ nĩ ndũkanatume muoyo wa tene na tene. Ndũkanatume ũthamaki, ndũkanareke tũreke kũingĩra ũthamaki-inĩ wa gũtũũra. Ndũkanareke twage kuona ũthamaki ũyũ Mwathani wa gũtũũra, tondũ twĩ ciana ciaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, theria meciria maitũ ona ngoro citũ. Harũrũkia hinya mwerũ Mwathani na ũhotani mũnene, nĩ tondũ wa maruo na meciria maritũ marĩa makoragwo ngoro-inĩ ici citũ. Nĩ tondũ wa mathĩna manene marĩa tũkoragwo tũkĩgerera thĩinĩ wamo. Nĩ tũhĩtũkithagĩrio mwaki-inĩ no ũgatũhotanĩra. Nĩ tũhĩtũkithagĩrio maruo-inĩ no ũgatũnyitĩrĩra. Ti itherũ wĩra ũyũ ti mũhũthũ, nĩ mũritũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Kiumia gĩkĩ nĩ tũkwenda kuona hinya na ũnene waku. Nĩ tũkwenda kuona ũtorania waku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũigua mũgambo waku. Nĩ tũkwenda gũtoranĩrio nĩwe, tondũ we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe thayũ witũ. Maũndũ maingĩ marĩa ũnjarĩirie na ũnjĩrĩte nĩ nyonete makĩhinga, na nĩ ngũthiĩ na mbere na gũgũthikĩrĩria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We mũthamaki wa thamaki, we mwene hinya, we mwene thayũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ, Jesũ mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Twĩ moko-inĩ maku we ũtũhotanagĩra na ũgatwenda mũno. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩhota ũtatũhotithĩtie. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ũtatwĩkĩire we. Tũtingĩhota kwaria mũgambo waku ũtatũhotithĩtie kũwaria. Thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengiũ Ngai kĩgongona kĩrĩa gĩthamakaga na gĩkohora andũ ũkombo-inĩ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Thengiũ Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Mũgambo waku no ndĩraũigua, na no ngũthiĩ na mbere na kũũthikĩrĩria. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua-tha, wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ambanĩrĩria na niĩ kiumia gĩkĩ Mwathani, na ndũkae kũndiganĩria. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Ndũkae kũndũithĩrio ũndũ ona ũrĩkũ. Ndĩ moko-inĩ maku. Ndĩ Efeso yaku Ngai. Mũgambo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ waku, tondũ nĩwe ũrekagĩrĩria. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩwe ũheanĩte.
ke ngũgocithie na ngũtĩithie mahinda maya maithirĩro, ke ngũgocithie na ngũtĩithie na njuge ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ waragia. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mũthamaki, nĩ thengio we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũirwo nĩ ũtugi, na rĩkorwo mĩgambo ĩno yakinyĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na rĩkorwo waria nao na njĩra ya iroto na cioneki, na rĩkorwo wameguũrĩria ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana na ũrĩa ũrenda, na rĩkorwo watũma magũtaũkwo na makũmenye. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua tha. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo.
mekuo magakire karuthi ya irathiro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwikaribu sana arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie na amwĩke maũndũ mega. Niĩ kuma rĩrĩa twĩriganĩte na ũmwe wanyu tondũ no tũkĩaragia audio-inĩ, message-inĩ cia WhatsApp, Ngai witũ no amenyereire ngoro yakwa na Ngai witũ no ahete thayũ na akahe gĩkeno. He mũtumia ũmwe ũhoire ngoro ya thayũ rũcinĩ, ndakena mũno, ndera Ngai nĩ thengio tondũ to ithuĩ tũngĩneana ndũmĩrĩri no ĩneanwo kũrĩ ithuĩ na nĩ mũhũthagĩrwo nĩ Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ kũrĩ ciũria njũrĩtio cigana ũna citegemaine na Biblia, icio nĩ ngũgũcokeria ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Nĩ nyandĩkĩirwo ciũria ihanaine nĩ andũ atatũ na makandĩka ũndũ ũmwe, ndiũĩ kana nĩ kwĩrana mũreranĩte atĩ kĩũria gĩkĩ ta njokeria na njĩra ya ũhoreru. Ndĩrenda kũmenya ona nona nĩ ngũgũcokeria. Ndikirĩte nĩ gũtheka, nyambire gũtheka tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩũria kĩũria kĩmwe mũrĩ andũ erĩ kana atatũ, kĩũria kĩhanaine. Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega. Mũtirakĩmenya arĩa mandĩkire ciũria horeru matirĩ haha woro-inĩ, ona to mekuga niĩ ndĩrĩ ũmwe, no ũgũcokerio. Ũguo ti gũkirangĩrĩte na ũru na ti na matharaũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa kuonekana nĩ ũratwĩciria meciria ma thayũ na nĩ ũranjĩciria ona meciria mega.
ndire kiuria itacokagia na ndire anja itakoragwo ho na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngakena nĩ tondũ wa rĩrĩa twĩrĩganĩte nĩ tũkoretwo na activities nyingĩ na Ngai witũ nĩ ahotanĩte, na ngakena nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai arutĩire andũ ake, na ngakena nĩ tondũ wa ũira ũrĩa Ngai witũ arekereirie tũnua-inĩ twa andũ ake. Ũguo Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Na he ibuku rĩarĩtie ũhoro nĩ Akorinitho cigana, Akorinitho wa mbere okorwo ndirahĩtia 6, tũtahumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 6 kwambĩrĩria 1. Bwana asifiwe sana. Tahumbũria hau ũguo thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 6. He ciũria imwe ngũcokia na maandĩko, na tondũ icio 3 nĩ kũhanana ihananire. Nĩ wa kerĩ, ndenda wa mbere ĩkũ, na nĩ harĩ ingĩ nyingĩ njũrĩtio nĩ andũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nĩ wega kwaga gũtinda ũgĩtangĩka nĩ ũndũ, na nĩ wega kwaga kwĩnyarara, na nĩ wega kwaga kwĩira. Mwathani arogocwo. Tahumbũria thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 6, twambĩrĩrie kamara-inĩ ka mbere. Nĩ thengio Irene Kamau 1297. God bless you. Twambĩrĩrie kamara-inĩ ka mbere. Nawe ũrĩtie ciũria cigana ũna, nyũmũrĩtie ciũria cia gũtua cira, cia kwaria, cia kuga, cia gwĩka. Thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na nĩ megũgũteithia na handũ hangĩ ũngĩtwo gatuithanie cira wa andũ mena ngarari. Nĩ megũgũteithia handũ hangĩ ũngĩtwo handũ harĩa andũ mahĩtanĩtie, andũ arĩa mũre na andũ arĩa athure, ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kwaranĩria na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũcokanĩria. Na ũgĩ ũyũ wothe warĩ thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ ũkũmathikĩrĩria na nĩ ũkũmaigua. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 6. Rĩu rĩ, mũndũ wanyu agĩa na ũndũ na mũndũ ũngĩ wanyu, mũndũ wanyu agĩa na ũndũ na mũndũ ũngĩ wanyu, githĩ nĩ gweta etaga na gũthiĩ gũcira nake mbere ya andũ arĩa matarĩ athingu, na ti mbere ya andũ arĩa aamũre? Ũhoro wa andũ kwamũrwo nĩ ũhoro mũhithe mũno, na nĩ ũhoro mũritũ mũno ariũ na aarĩ ithe witũ, na nĩ kũrĩ andũ maamũragwo makuhĩrĩrie kĩgongona, na andũ arĩa maamũrwo makuhĩrĩrie kĩgongona matiamũragwo o ũguo, maamũragwo na makaheo mathaga, na nĩo makinyagĩrwo nĩ riboti mbere ya kĩgongona, kana mũthĩnjĩri Ngai mũnene akinyĩrĩirwo nĩ riboti. Na andũ acio mangĩkorwo marĩ andũ a mĩnua ĩrĩ, na mangĩkorwo marĩ andũ a kũhotomia cira na kĩhoto, nĩ magũithagia wĩra wa Ngai na nĩ magũithagia kanitha. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa niĩ hetwo nĩ Ngai, nĩ ndĩronire arĩ wega kũgĩa na andũ arĩa aamũre, andũ matarĩ a mĩnua ĩrĩ, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, andũ a ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, andũ mangĩtua cira na kĩhoto ona mũtungatĩri atarĩ ho neho. Mwathani arogocwo. Andũ mangĩamba kũnina ngũĩ ĩrĩa ĩroneka ĩkiumĩra kana ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho, tondũ andũ nĩ matuĩkaga a kũrutana nguo mĩarĩrie-inĩ, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tondũ andũ ti akĩĩgu meciria, andũ nĩ ogĩ. Na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa ũkũheo nĩ Ngai na ũhetwo nĩ Ngai, ũbatiĩ kũruta na njĩra ya ũgĩ, na njĩra ya ũmenyo, na ũmenye nĩ ikinya rĩmwe wakinyũkithio mbere
uroretio kigongona-ini na rikoragwo riri igongona iritu muno ria andu aria amure. Na tene ni kwamuragwo andu agima, mundu ngikinyia thamaji na mundu ngikinyia marua ma mundu na ndamatumurire njira. Umuthi uyu ingigutuma kuri mundu fulani ndimwire ngwire thiwire mundu ng'ania ni andakaritie, ona ndungikinya hau murango-ini wa kanitha ni ndatumwo kwing'ania thie ndimwire ni arakaritie bishop. Uguo we nduri mugima na ndukinyaniritie ithimi, tondu nduri utiganu na mundu uria utumuragira marua ma mundu barabara. Ni kuri andu ndirariria mari kanitha-ini wa 44, kuri andu ndirariria mari kanitha-ini wa Naikuru, kuri andu ndirariria mari kanitha-ini wa Njatha-ini. Ungikorwo nduri mwamure na ndukinyaniritie ithimi cia gukinyia riboti, menyerera muno ndukae guita ukionoria. Menyerera kwaria muno tondu nduri undu uramenya, nduri undu ui. Mwathani arogocwo. Muthuri etagwo muthuri ni guthurania maundu. No wone muthuri akirite wicirie ta tareciria, kana oneke ta huthio kana ta hutha. No wone mutumia akirite wone ta tareciria, no ni gutumiria tumeirie maundu, ni guthuthuria arathuthuria maundu. Tondu gatagati-ini gotungatiri uria Ngai ahete na utungata uria Ngai ahete, ni no njuge ni ungenagia na ni ngenagira wira uyu. Bwana asifiwe sana. Ona we wira uria ukiheo ni Ngai urute ukenere, no menyerera muno guikaria andu matari amurethi, andu matakinyaniretie ithimi cia kuheo uhoro wa andu aria amure. No thikiririe muno ni maandiko. Na tutikinye telefoni iyo ya kwamura andu agithemba kiu. Andu no kuhonoka mahonokete, makaheo title cia ma apostle, cia ma bishop, cia ma reverend, cia ma archbishop, na ingi tutikinyaniretie ithimi cia title imwe. Ni nditu muno. Mwathani arogocwo. Ngai atuiguirire tha nigetha tutaukwo ni wira uria Ngai atwiteire, tutikae kuubacia ni undu wa title, tutikae kuuthukia ni undu wa maritwa manene, tutikae kuuthukia tugitua ogi na tugitua andu mohigireire. Bwana asifiwe sana. Na nduhetwo hinya na rurimi rwa gubatithania. Uhoro wa ubatithia tareke ndimwire, wona riria Jesu Kristo abatire na arutu ake kirima-ini akihoya, mundu gwitwo Musa na Elijah magiuka matuike aira moimite matu-ini na moimite gikuyu-ini. Niho Jesu etikirire kuhe arutu ake maritwa, tondu na iguru niria confirmire wira uria Jesu arutite wa kuruta andu rũĩ-ini nigetha amatue ategi a andu ni mwitikireku. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Paulo agikiariria kanitha wa Korintho, na tareke ngumburire ngwire kanitha wa Korintho ni mwe wakoragwo na thorojo nyingi muno. Kanitha wa Thessalonike ni mwe wakoragwo wi muritu muno. Nituri mohoro wa makanitha maya. Na kanitha wa Filipi wakoragwo utongoretio ni Roho Mutheru. Kanitha wa Galatia watongoretio ni Roho, ugicoka ugitigana na Roho ukiumiria. Bwana asifiwe sana. Kigongona kia Ngai ni wega kiambiriria na Roho kirikie na Roho. Wira wa Ngai ni wega wambiririe na Roho rikie na Roho. Hinya wa Ngai wonekane thiini wa kigongona-ini. Utorania wa Ngai wonekane thiini wa kigongona-ini. Tathikiriria uigue Paulo uria rera andu aria amure mari thiini wa kanitha wa Korintho, riria magia na thogotogo uria mabatie ni gwika, riria magia na ngarari uria mabatie ni gwika, uria mabatie ni gutua cira, ni mabatie gutumirwo andu aria amure, ni mabatie gutumirwo andu aria thure, ni mabatie gutumirwo andu aria maitiriirio maguta, ni mabatie gutumirwo andu aria metitwo ni Ngai. Ti andu othe mabatie gutumirwo andu aria amure. No ugikorwo wi mwamure no gakinyukithio ikinya rimwe, no kehokerwo utungata wa murirwo kigongona, ona utari na taito ya mutungatiri, ona utari na taito ya pastor, ona utari na taito o yothe. Bwana asifiwe sana.
utuike ni wa murwo utuike mundu mwamure kigongona-ini kiu ni hari duties iria wihokagirwo ni mutungatiri na ni hari na ndukehe wira utahetwo na ndukehokeke ndukage kwihokeka na wira uria uhetwo wihokeke na mawira maku na wihokeke na mawira matari na kiguni. Tathikiriria kanitha wa Korinitho riu ri mundu wanyu angigia na undu na mundu ungi wanyu githi ni gwita etaga na guthie gucira nake mbere ya andu aria matari athingu na ti mbere ya andu aria amure. Andu aria ungicirira mundu nao ri ni amure. Andu aria ungiikarira thi nao githiro wa nding'uri ri ni amure. Bwana asifiwe sana. Ni amure andu acio ni makinyukithitio makinya ma wa muri wira-ini wa kigongona kiu mari. Mwathani arogocwo. Andu aria mangiikaria wa waithira thi ri ni amure. Andu aria ungihe maundu kana mawathe ma wa waithira ri ni amure. Andu aria ingihe mawathe ma mutumia wakwa ri kana mawonja ma mutumia wakwa ri ni amure. Andu aria ingimahe thiri cia kigongona ri ni amure andu acio. Bwana asifiwe sana. Tigai kuoya hinya wa Roho Mutheru moko-ini manyu. Tigai kuoya wathani uria utamwagirire tondu ni ukumuhitithia njira, tondu ni ukumutigithukania na utugi wa Ngai na utungata wa Ngai. Maandiko makoiga atiriri, anga ni wega gucira na mundu mwamure, gucirira mundu mwamure mbere ya mundu utari mwamure, mbere ya mundu utari muthingu, mbere ya mundu utari muhe wira wamureirwo kigongona. Tondu riria Musa eragwo ni Ngai amure andu amamuraga na mihiriga o mihiriga o mihiriga o mihiriga, na ni kuri mihiriga iria yehokeirwo guthura guthambia kigongona, ni kuri mehokeirwo kubanga iti, kuri mehokeirwo gwaka kigongona magaka kigongona kuria ng'ombe iguthinjirwo na kuria igucinirwo. O andu ni huri wira uria mundu akoragwo ehokeirwo ni Ngai. No menyerera ta muriithi, tondu wi muriithi leithia nginya kuria gutari thayo, tondu horo wa Ngai ni wa kwario hindi iria njagiriru na hindi iria tari njagiriru. Leithia nginya kuria kwina thayo, tiga kureithia o kuria kunoru, tiga kureithia o kuria kwina buthi, tiga kureithia o kuria kwina gia kuria na gia kunyua. Menyerera ndugatuike ta mundu ugwitwo Jona weririirie guthie Tarisisi nake agikinya Nineve agikinya kuo ta itura ihure. Bwana asifiwe sana. Mwito uria njititwo ni ngoro ino njitiirwo ni muthuri uyu njitiirwo ni mwanake uyu njitiirwo no ndiitiirwo gutuire cira, njitiirwo we nguhe uhoro wa Ngai ukugarure wimenye witaukwo tunyitane moko turorete Jerusalemu. Tiga kuria andu aya marahunjia online ri mahunjia niki, metikirio platform ya kuhunjia niki ni ahunjia. Bwana asifiwe sana. Tiga gutakika ngoro. Mundu uyu rahunjia ri online ri na mundu rahunjia na mundu raruta no horo wa kuruga ri online ri na mundu reka fiche keso ciake ri. Bwana asifiwe sana. Andu acio mareka fiche keso othe ni comedian, othe ni aguthekia andu. Bwana asifiwe sana. Tiga guikarira giti kia Mulungu gutua cira, tiga guikarira giti kia mwene uhoti gutua cira. Andu aria othe megukorwo makihunjia online me adakafa ya Theophilus TV na aria megukorwo makihunjia adakafa ya Theophilus Church gutiri itoi, gutiri itamenyete. Aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja na aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya, tiga gutangika ni mundu. No uyu thurite andu aria makinyaniritie ithimi, aria mabatie ni kuhunjia na aria matabatie ni kuhunjia. No uyu wina githimi gia guthima oige githire no agirire kuhunjia online, no uyu ndagirire. Watu asira niki? Bwana asifiwe sana. Sira wa andu aria amureri tukucirira king'ang'a-ini, sira wa andu aria amureri tukucira na andu aria matari amure, sira wa andu aria thureri tukucira na Kalidei. Gutithiaga uguo muru na mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue raini ya keri uria Paulo arera kanitha wa Korinitho, na ni ciuria ndiracokia ciuria cia inbox.
Kana hihi mutiui ati andu aria amure nio magatwira kirindi giothe gia thi. No na wamuro watigithukanio na thi. Wamuro watigithukanio na andu aria angi. Na ria muraririo kiamuro ria wihokerwo wira wa Ngai kana wira wa kigongona. Ni ugutwira kirindi giothe gia thi riria tugatwika kuma muhuro wa riua. Tondu mundu mwamure ndamuragwo na mai. Mundu mwamure amuragwo ni Jesu Kristo na maguta matheru. Amuragwo ni uthamaki ono ugiuka guitiririo maguta kigongona-ini. Ukoragwo wamurirwo nda ya nyokwa. Ukoragwo wamurirwo ria muraini riruo. Mwathani arogocwo. Ngai witu tondu mwihokeku tondu ni uhetwo uhoti na ukerwo we niwe ugatwira kirindi giothe gia thi. We uratua cira wa andu aya marahunjia ri. We uratua cira wa andu aya amure ri. We uraikario thi uheo uhoro wa andu aria marahunjia na aria matarahunjia ri. We mwamure uraheo witau. Urakua murigo cio witau. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndukaingirie bara utangihota kurua. Ndukeingirie thina-ini utangihota kwiruta. Menyerera ndukae kwihaka maguta matekuniara uthiu. Bwana asifiwe sana. Wihake maguta uture to thiginaga. Na ni kirumi we thigirimire. Andu meciragia ni kurugana ni kirumi. Mwathani arogocwo. Tathikiriria uigue. Na riri agorwo ni inyue mugatwira kirindi giothe gia thiri kai mutaiganite agutuaga macira o maria manyinyi muno. Tumacira tungi ni tunini muno. Tumaundu tungi ni tunini muno. Angikorwo gutwira kirindi gia thiri gacira kanini ri no nginya ugatware king'ang'a-ini. No nginya ugatware haria gatagiriire gacira kanini. Kaundu kanini muno na mwaro ithe witu gatitige gukugia. Bwana asifiwe sana. Ni gacira kanini muno. Ni gacira kanini muno. Na ni wega kugiaga na ugi mahinda mari mothe na gutongoragia ni Ngai. Tareke nguthomere laini ya 3. Kai mutakiui ati ithuĩ tugatwira araika. Maundu maria makonie muoyo uyu wa nduire ri githi tutingikihota kumacira makiria. Maundu maria makonie cira uyu wa nduire ri githi tutuhote kuucira nawe. Githi maandiko matiuga mundu angikwihia kana ungiona ihĩtia ria mundu mwetie ndundu muri inyuĩ ri umwire atĩ na atĩrĩrĩ brother, he handu hatarathie wega, na handu hatarathie wega ri menyerera. Atĩrĩrĩ mwari wa ithe witu, he handu hatarathie wega. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ gerera njĩra ĩno ni ugukinya. Bwana asifiwe sana. Tusira tunini ri. Tusira tunini ri. Mutindaga mugitutwara kĩng'ang'a-inĩ toke. Tusira tumwe na tuo twa family ici ri kwanyu ri. No nginya mweta muthuri wa itura kana chairman wa nyumba 10. Ukire mwetikirie ni maandiko gutua tusira tu tunini. Mugacokanirira, mukaraniria, mukorania. Bwana asifiwe sana. Mukerana, mugacoka uhoro gathira. Wetia mucemanio wa nyumba 10, wetiria mũrũ wa thoguo kana mwarĩ wa thoguo, mucemanio wa nyumba 10 kotari musiri. Kotahetwo roho wa gukurana. Nuhure mahinda maria ingiragia nyamu thabina ri andu aria manathoma muno maandiko ri na mabuku mangi aria manakiandika mabuku me iguru muno ri muigaga roho muru ni wageririe kuingira thiini wa thabina. Aria manaandika maandiko niguo ndirakwira na aria manakorwo makiuhigiriire maundu-ini muno na aria magitwiragia kiriga muno. Roho muru ni wageririe kuingira thiini wa thabina. Haifuku ritagwo ndanathoma ritagwo Deuterochronicles kana Apocrypha. Nilikuwa riarĩtie Apocrypha ya Akristiano nilikoragwo riarĩtie maundu in details. Ogone nuhu aciarĩtwo atia, akũrĩire kũ, kawĩra karĩa gothe anaruta
nĩ ta biography ya mũndũ. Ta rĩu ũngĩona nĩ kwandĩka biography yaku, ta rĩu nĩ kwandĩka biography yakwa njuge ndambĩrĩirie na wĩra wa Washimeni, ngĩruta wĩra wa Washimeni mĩaka mĩnyinyi, ngĩandĩkwo wĩra wa ndereba, ndĩmwĩre ndandĩkĩtwo kwa Express Kenya kũrĩa airport, twathiaga from Mombasa to nini, na ndathiaga na turagita nene, turera nene, ndirĩ ngari itatwarithĩtie ĩthĩ, no iria itakĩrĩ iragĩthondekwo icio cia hĩndĩ ĩyo nene, magũrũ 22, na ngamĩambatia mũno, ndĩna kamwĩrĩ gaceke mũno tondũ ndĩtwarithagio nĩ mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩ biography ya mũndũ, tũmaũndũ wĩkĩte, na nĩ tũmaũndũ twĩna story. Biography ya mũndũ ũkaigua ũciambĩrĩirie gwĩka ũndũ mũna. Rĩu andĩki kana biography ya mũndũ gwĩtwo Noah, gũtuĩkaga roho mũũru nĩ wageririe kũingĩra thĩinĩ wa thabina, na roho mũũru waingĩra thĩinĩ wa, ũkĩenda kũingĩra thĩinĩ wa thabina, gũtirĩ handũ ndaimono cingĩaingĩrire, ndaimono ya mũndũ rũme na ya mũndũ wa nja, tondũ nyamũ ciaingĩraga igĩrĩ. Mwandĩki akiugĩte atĩrĩrĩ, roho ũcio waingĩrire thĩinĩ wa ndigiri kana bunda, akĩheana ũhoro ũcio akiuga waingĩrire thĩinĩ wa bunda roho mũũru, na mbere ya bunda rĩ nĩ kwarĩ njogu na nĩ ciaingĩrĩte thabina thĩinĩ, mbere ya bunda rĩ nĩ kwarĩ mbogo na nĩ ciaingĩrĩte thabina thĩinĩ, mbere ya bunda rĩ no kwarĩ njirabu na ikĩrĩ ndaihu na nĩ ciakungĩtie mũtwe na ikaingĩra thĩinĩ, no hĩndĩ ya bunda yakinya kũingĩra thĩinĩ wa thabina rĩ ĩkĩrega kũingĩra. Nĩguo akĩgeria kũmĩtindĩka akarigagwo, na iria ingĩ nĩ ciiganĩrire rĩ, na ici ingĩ nĩ mwandĩki wa story ndĩramwĩra ũhoro ũcio, ti atĩ nĩ ũhoro tũngĩona rĩngĩ hihi haha maandĩko-inĩ maya, na nĩ tũthikagĩrĩria parables iria andũ marutanaga nacio. Akĩgeria gũtindĩka bunda itiraingĩra, atĩ nĩguo atĩ mũraika wa Ngai okire akĩmũũria, Nuhu, kwatahetwo roho wa gũkũũrana, atĩ Saitani nĩ arona thabina ĩno nĩ theru, Saitani nĩ arona ndangĩona ha kũingĩrĩra thabina, amenya ndekũingĩra thĩinĩ waku, ndekũingĩra thĩinĩ wa ciana ciaku, ndekũingĩra thĩinĩ wa airĩtu aku, ekũingĩra thĩinĩ wa nyamũ na ingĩrire thĩinĩ wa bunda. Bunda ĩno ndĩrĩ na thĩna, oya mũtĩ ũmĩgũthe. Nĩ thomaga mabuku macio mũno, na ngwĩre ona no buataga maũndũ ma science. By the way, I'm very good mwena-inĩ wa science. Buataga piu ũrĩa kũrathiĩ, ũhoro ũkinyĩte, tondũ nĩ buataga ũrathi mũno, ngamenya harĩa ũgĩ ũkinyĩte thĩ. Akĩrũya kĩbokota mũre nyamũ ĩno, na nĩguo akĩoirie akĩmĩtamũra, roho mũũru ũkiuma. Ũguo ndwaingĩrire thĩinĩ wa thabina. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa roho wa gũkũũrana. Roho wa gũkũũrana rĩ, Bwana asifiwe sana, no nginya ũkũũrane maroho marĩa marĩ makanitha-inĩ, no nginya ũkũũrane maroho marĩa marĩ mĩciĩ, no nginya ũkũũrane andũ arĩa marenda gũthũkia na andũ arĩa marenda gũthondeka, no nginya ũkũũrane wĩ Nuhu wa ihinda rĩrĩ, no nginya ũkũũrane andũ arĩa mena kĩũnuhu na andũ arĩa matarĩ na kĩũnuhu, andũ arĩa mena ũiru na andũ arĩa matarĩ na ũiru, andũ arĩa maragĩrĩra andũ ũũru na andũ arĩa mataragĩrĩra andũ ũũru. Ona nĩ ũgwati mũnene mũno gĩtĩ kĩu ũikarĩire nĩgetha ũcirĩre mũndũ kana ũthikĩrĩrie ndeto cia gĩthiri ũkĩheo kana cia Wangari. Bwana asifiwe sana, nĩ gĩgagũcirithia. Ũkũhota gũikarĩra gĩtĩ kĩu kĩa njukũ, ũremwo nĩ gũikarĩra gĩtĩ gĩa gwaku mũciĩ, ũikarage ũkomete, mwĩrĩ ũtekũhota gwĩtira. Menyerera. Bwana asifiwe sana, menyerera mũno, menyerera mũno. Ũngĩtuĩka nĩ waheo wĩra wa ũrĩithi, rĩithia rĩrĩa kũrĩ kwega na rĩrĩa kũrĩ kũũru, tungata rĩrĩa kũrĩ kwega na rĩrĩa kũrĩ kũũru. No tũcira tũrĩa ũngĩhota gũcira na mwarĩ wa thoguo rĩ, tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũmwanĩrĩra na kũu kĩng'ang'a-inĩ, tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũmwanĩrĩra kũrĩ andũ arĩa matarĩ amũre, tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũmũruta nguo, tiga gũtinda ũgĩthiĩ kwaria maũndũ matarĩ na kĩguni. Ona your sister ũrĩa mũciaranĩirwo rĩ, angĩkwĩhia rĩ, tiga kũmwanĩrĩra kũrĩa Kalidei, mwĩte ũmwĩre mwarĩ wa maitũ nĩ ũhĩtĩirie. Ona your brother mwĩte, my brother nĩ ũhĩtĩirie,
wikite undu munene muna. Bwana asifiwe sana. Ona nijihitirio ni my brothers ni ndimetaga ira ni muroigire undu munene muna. Ona oni majitaga. Bwana asifiwe sana. Nigetha uhoro huthe ni kuri gacira ungihota gucira gatarabatara guikarirwo the ni andu. Gacira kari ukihota gucira ka muthuri waku kana ka mutumia waku ri mutikare thi muri inyuĩ ri weta kirindi giguteithie nake, weta muthee wa nyumba 10 aguteithie nake, wanirira murwatho guo niki hari andu aria matari amure niguo Paulo araruta andu a kanitha wa Korintho. Bwana asifiwe sana. Jigua imato na ndite kwa maguru. Mundu wa kwenda kuigua ni aigue, mundu wa kwenda gutaukwo ni ataukwo, mundu wa kwenda kunyita ni anyite. Okay, tau ni ndagikuhe uhoro wa mundu gwitwo tuge ndagikuhe uhoro wa Milka Waishari kana Nancy Kamau, and then from there ndumuite Nancy Kamau ni uhiteirie ni wikite undu munene muna muri inyuĩ tiga kumwanirira ni gacira ungihota gucira githe tiguo mandiko maroiga gacira kanini yu. Bwana asifiwe sana. Gacira kanini gakuhota mucire na muhota guthii na mbere. Tareke inde mwiri undu umwe Ngai ni akundeithagia umuthe na ndatheka muno ndirio nyiki kuretia thaini wa ofisi. Murutwo uria wacokirie mero ni Jesu atiriri andu aya ni ahutu tukumaheki hari aja igire na no ujire atiriri muno na murero ithe witu we ungienda gukorwo aja iniriku ni hari woigire atiriri ni gate ya ciringi 200 ucie mbeca-ini. Arutwo acio ni kugeragia kumanalize hena research ndireka ya arutwo Jesu Kristo na gwira ndimikaga na mahoya na njira ya kiugo kia Ngai tiko Google. Ni genire muno ni arutwo ayeri ciringi migate ya ciringi 200 ri ikirita kiri na ndari nacio ndigwicia kadeo yari na kindu no ndigugitua cira to ndigikite research ngakirikia no ria wokiri atiriri he riu guku ri ona tuirio turia twikwe tutingeigana tuirio turia twi guku ri tamaka no kahitu kamwe gakuire irio kena ciunguyu 2 na migate 5 riu inde tuirio tu tukirita ki andu aya mundu ucio ari na idea. Bwana asifiwe sana. Uthamaki ni uria ri ndiciririe uhoro wa andu acio hindi yo Jesu Kristo riga kiama kia migate dona ni hitanaga miaririaini no mwege kabo-ini kimwe muonere ni uhitanaga na muiguire ni uhitanaga na mu understanding wa maundu ni uhitanaga no mwege kabo-ini kimwe. Andu acio matiingatirwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Matiarirwo mathie ati mutiramenya uria mureka. Taririkana mundu gwitwo Petro to ni ndimuikirie hau. Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno arauga atiriri na riu ri kahinda kanini na muticoka kunyona ningi kahinda kanini na kunyona ni mukanyona ni kuhuthiire muru wa mundu athinio na hurwo muno na nyiru we mwathani we maundu macio matikana gukore ori na Paul mundu gwitwo Petro akihanda bara hau niho mundu gwitwo Petro ahandiire akiuga na mandu aria meuka kunyita mwathani wakwa guthii kugura ruhiu rwa njora ni mekunjitikia tondu ari security njega muno ya Jesu Kristo. Njukire kumenya Petro onendete mwathani ari security yari na wiru na mwathani wake. Bwana asifiwe sana. Tajira ya ruto cia tatu no aingatirwo kiondo-ini no aingatirwo gataro-ini. Muonere waku tiguo muonere wa Helen Wanji kana Sheri Kamau. Muonere waku tiguo wa Patricia Kinyanjui, tiguo muonere wa Benedict Adegwa kana Nancy Kamau. Muonere waku tiguo wa Ithira wa Njora kana wa Njoki Rahab. No twige kabo-ini kimwe.
Bwana asifiwe sana. Tiguo wa George Kiari, tiguo wa Win Claire. Muiguire wa Win Claire no aigue tugiria atiriri ati nuhu ni aingiririe, ni example, nuhu ni aingiririe daimono thabina cie thiini wa aigatwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Tatigai tusira tunini ari na rithe witu na ni wegai tondu ni ndimuruithagia kimburo tondu ciuria ingikira 4 5 10 ni kuga ni topic irabatara guthomithio andu othe manyite. Mwathani arogocwo. Tariu wake si blessed ri ti undu mwe na Helen Wanji. Mwathani arogocwo. Na Sisi Joseph Dan Kanipogori tariu Dan Kanipogo to ukorwo araigua atiriri ya ndocio matikihititie ni macira na ithuĩ tũrĩ ũrutanini. Nake George Kiari harĩa arenda kuga atĩ na nama ingĩnyita andũ acio mana mĩcarica gĩkabũ-inĩ kĩa Jesu Kristo. Mũrutwo wothe warĩ gĩkabũ-inĩ kĩa Jesu Kristo gũtirĩ waiguaga ũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na nĩ moragia ciũria, mũndũ akĩũria kĩũria gĩake akorĩria arĩa angĩ, Mwathani tuonie ithe witũ na tũkũiganwo, na nĩwe ũtara understand. Na nĩngenaga nĩ tondũ wa Filipo kũũria kĩũria kĩu atĩ nake Jesũ akĩmagithia ndũire na inyuĩ ihinda igana ũguo, nawe Filipo ũkaga kũmenya. Bwana asifiwe sana. Tarora kĩrĩa kĩamũkorire thutha wa kĩũria kĩu. Nĩ Roho Mũtheru wokire na arĩ ũmwe wa arĩa matũmagwo na iroto na cioneki. Tondu oria kĩũria kĩu rĩ harĩ ũndũ aguokĩirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩndakũrutire ũhoro wa Toma. Ngĩkwĩra Toma mũtikamũtuagĩre. Toma rĩ nĩ wa ihinda rĩrĩ. Ti maroho mothe marĩtĩkagio. Niĩ ndingĩtĩkia roho waku Petro atĩ nĩwonete Mwathani. No nginya ndĩyonere Mwathani. Niĩ James ona ũngĩhoya ũkĩrĩraga, ona ũngĩthioma James ũthikĩrĩrie haha no nyite, ndingĩtĩkia. Ngwenda kwĩyonera. Toma nĩ kũgwa gwĩte. Ndarĩ mũgũu. Mwathani arogocwo mũno. No rĩu kĩhunjio gĩa Toma ũkĩhunjia ta Toma arĩ mũhonoku ũiguĩkaga nawe to gwĩte. Toti andũ aingĩ macapotaga Toma. No ta njĩra atĩrĩrĩ githĩ ti Jesũ woigire ti maroho mothe marĩtĩkagio. Toma akĩiguĩte kĩhunjio kĩu. Mũrĩtuĩragia maroho. Toma gũtuĩria harĩ na thĩna na arĩ gĩkabũ-inĩ kĩa tũmwo. Bwana asifiwe sana. Ta njokeria ikana Toma gũtuĩria harĩ na thĩna. Petro ndũkĩnjĩra Mwathani nĩ ariũkĩte niĩ njĩtĩkie. Tondũ nĩ arenda gũtuĩria roho na nĩ arenda kũmenya akĩrĩ Mwathani warutanĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai nĩ kũndeithagia gĩkabũ-inĩ gĩa Theophilus kĩna kĩhandĩtwo gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii. No mũiguire nĩ tofauti, muonere nĩ tofauti. No mũrĩithi ũrĩa ũnengeretwo rũũru angĩaga ũũgĩ nĩ kũbacania rũũru. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtingĩgĩtongoria ithuothe. Hatuwezi. Na ingĩona nĩ ũrenda gũtongoria mũno no ngũtigĩrĩre gĩtongoria njikare. Kambuni ingĩgĩa na manager nĩ gũthũka thũkaga okorwo ndũrĩ wamenya. Ũguo rĩ tũkagĩa na ũgĩ tũkamenya atĩrĩrĩ twĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Tũrĩ ũrutani-inĩ ũmwe. Na to nginya manager waku akorwo nĩ ekaga ũrĩa wendaga. To nginya akorwo nĩ akũbibaga kana nĩ akwendaga. No. Na ndũrĩ na rũtha rwa kũmũtuĩra cira. Ruta wĩra waku ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Tigana na wĩra wa tũcira tũtũ tũnini ciũria nyingĩ. Rĩu harĩ ũmwe ũnjũririe kĩũria wetĩkĩririe andũ mahunjagie online nĩkĩ? Kaũndũ kau ndoiga nĩ ngũkaria. Ũkarigwo atĩrĩrĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũmetĩkĩria meke atĩa? Mendie macembe ma kũrĩma. Bwana asifiwe sana. No ruo rũrũ ndũngĩrũkua
ona ni ndingĩrũkua nĩ rwakuirwo nĩ Jesũ mũtharabai-inĩ, na nĩ ngarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa gũkwarĩrĩria we na gũcokia kĩũria ũrĩa kĩagĩrĩire na icokia ihoreru. Andũ mena mawoni tofauti. Kũrĩ andũ marona gwatũra kanitha. Niĩ na niĩ gĩthire wa Waithĩra rĩ ndĩrona kanitha gũtherema. Ingĩkũhingĩrĩria haha ũkoimĩrĩra harĩa na nĩ ngaconoka. Kĩheo kĩa Ngai gĩtigiragĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ciũria ciothe ci haha na harĩ ũnjũririe atĩrĩ andũ aya Ngai nĩmũngeragĩria kũndũ ketige kwaria maũndũ mangĩ mũtikae gũthekerera na ciũria iria njũragio. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ mũndũ twĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe ũngĩkorwo wĩna kiugo ũngĩra andũ a Ngai ndũgakĩhingĩrĩrie. Mũndũ twĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩa Theophilus Church, mũndũ wĩna ihoya ngĩhoera andũ a Ngai ndũkarĩhingĩrĩrie. Niĩ ndikũhingĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩna ũrutani angĩrutana ndũkaũhingĩrĩrie. Rĩera rĩrĩ ũrĩa tũngĩgeria kũrĩa tũranga tũkuota ona kana kiro kana ona nuthu rĩtingĩthira nĩ rĩa mwene rĩo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ kei tũtige tũbara twĩho tũtarĩ na njĩra, tũcira twĩho tũtarĩ na njĩra. Tarĩu githĩ ndũigua ona we ũrĩa ũreyũragia githĩ ndwĩcokeria. No rĩrĩ tiga gũtangĩka. Nĩkĩ ndĩrona to kuoya gĩakwa, nĩkĩ ndĩrona to kuoya gĩakwa wahunjia online, wahoera andũ online. Githĩ ti kanitha wa Kristo ũratherema? Githĩ ti kanitha wa Ngai witũ ũrongerereka? Bwana asifiwe sana. Handũ ha kũgĩa na time ya gũikarĩra andũ thĩ mareka maroiga marekana maroigwo na ikono njikare thithikĩrĩrie ndĩrenda kũhunjia kiugo kĩa Ngai, ndĩrenda gũtheremia wĩra wa Ngai. Ta harĩ mũrahũthĩrire kĩonda matiga kũhũthĩra kiugo kĩu atĩ njĩtĩkĩria. Nĩguo ndĩramwĩrire no a confess haha njĩtĩkĩria nyambĩrĩrie kũhunjia online. Ndĩramũria Ngai, niĩ ndirĩ mũndũ ũkoragwo hingĩrĩirie. Mũtumia ũcio haha nĩ mũira. Ndĩramwĩra niĩ ndirĩ mũndũ ũkoragwo hingĩrĩirie. Kĩrĩa na ingĩka no ngũrathimire na ngũhoere kaba angĩkorwo nĩ ũtĩĩte authority. No ũngĩkorwo ndũtĩĩte authority, arutwo matĩĩte authority ya Jesũ Kristo. Ndiĩ kana nĩ ũĩ Jesũ Kristo nĩ atĩĩte authority ya ithe. Na Jesũ Kristo nĩ arikogonicaga presence ya anabii arĩa marĩ mbere. Tondũ aikarire thĩ na arutwo ake akĩmera gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ. Tondũ maũndũ maya mũrona na maitho manyu na maya mũraigua na matũ manyu, anabii arĩa mamarĩtie matiamonire, mamonagĩra thĩ ya kĩroho, mamaiguaga na matũ ma kĩroho, makamaria na njĩra ya ũnabii, na nĩmo mamũkinyĩrĩire inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo njĩtĩkĩria thengia, niĩ ndihingĩrĩirie mũndũ. Njĩtĩkĩria kiugo kĩu nĩ kĩritũ na nĩ wega nĩ tondũ nĩ harĩa tũgĩkinyanĩtie. No kiugo njĩtĩkĩria wĩ mwĩtĩkĩrie piũ kwanja, na arĩa mũrahunjia muongerere mathaa, arĩa mũrambĩrĩria mahoya ma kũhoya Ngai, ma gũthaitha Ngai nĩ tondũ wa kanitha, nĩ tondũ wa andũ a Ngai. Ambĩrĩriai mũrĩ acerere, ambĩrĩriai mũrĩ acerere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na ndũgetigĩre atĩ andũ mekuga atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Njĩra-inĩ ya kaigana andũ a Ngai. Take tũcokere raini ya gatatũ.
kai mutakiwi ati ithuĩ tũgatuĩra araika maũndũ marĩa makoniĩ muoyo ũyũ wa ndũire rĩ githĩ tũtingĩkĩhota kũmacira makĩria na mwagĩkorwo nĩ mũgĩaga na macira makoniĩ maũndũ ma muoyo ũyũ wa ndũire rĩ kai mũkĩarahagia andũ matarĩ kĩene kanitha-inĩ mũkamatuagĩre macira macio. Bwana asifiwe sana. Tigagai gũtuĩra andũ, tigagai gũtuĩra atungatĩri akwa. Ndirĩ mũndũ njigĩte hau anduĩrĩrie pastors, ndirĩ mũndũ njigĩte hau anduĩrĩrie athuri a kanitha, ndirĩ mũndũ njigĩte hau anduĩrĩrie evangelists arĩa marahunjia kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũcokerere laini ya gatatũ na ya kana. Kai mũtakiũĩ atĩ ithuĩ tũgatuĩra araika. Nĩwanyita hau. Maũndũ marĩa makoniĩ muoyo ũyũ wa ndũire rĩ githĩ tũtingĩkĩhota kũmacira makĩria. Na mwagĩkorwo nĩ mũgĩaga na macira makoniĩ maũndũ ma muoyo ũyũ wa ndũire rĩ kai mũkĩarahagia andũ matarĩ kĩene kanitha-inĩ makamũtuagĩre macira macio. Andũ matarĩ kĩene rĩ nĩ arĩkũ? Kanitha-inĩ. Kwanja Biblia ĩroiga wega kanitha-inĩ. Tũtiĩrĩtwo ũhoro wa hekarũ. In the New Covenant mũtũmwo Paulo ahũthagĩra kanitha mũno, nĩ ahũthĩrĩte kanitha kũndũ kũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatano, ndoiga ũguo nĩguo ndĩmũconore. Githĩ gũtingĩoneka mũndũ ona ũmwe mũũgĩ thĩinĩ wanyu ũngĩhota gũtuithania ariũ a ithe. Hatingĩoneka mũndũ ũngĩhota gũtuithania ariũ a ithe witũ. Gũtingĩoneka mũndũ ũngĩhota gũtuithania cira. Kamũtarĩ ũgĩ. We nĩ kĩũria ndorio nĩ Biblia ona nĩ kĩanjũria Mwathani. Atĩ Paulo akĩra kanitha wa Korintho ndoiga ũguo nĩgetha ndĩmũconore. Githĩ gũtingĩoneka mũndũ ona ũmwe mũũgĩ thĩinĩ wanyu ũngĩhota gũtuithania ariũ a ithe. Gũtingĩoneka thĩinĩ waku na nĩ ũraigua kiugo gĩkĩ ndũngĩhota gũtuithania nyũmba ya thoguo cira, ndũngĩhota gũtuithania nyũmba ya nyũkwa cira, naguo kanitha wa Ngai ndũngĩhota gũtuithania cira. Ũraconorithia roho wa Ngai nĩkĩ? Ũraconorithia roho mũtheru nĩkĩ? We ndũngĩtuithania cira. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ ndĩramenya no gĩkũbinganwo nakĩo. Njĩra mwambĩrĩirie gwetha maandĩko. Ethai mũgambo ũrĩa ndaiguire nĩ wa Mwathani, mũraika ũrĩa ndonire arĩ wa mbere nĩ wa Mwathani, nĩwe wanyumĩrĩire akĩohoro arĩ na gĩkũnjo gĩake. Bwana asifiwe sana. Marĩa mangĩ ngũigua nĩ matũhũhũ, marĩa marĩ mbere nĩ kiugo gĩake, kĩrĩa niĩ ngũrũmia ndĩkĩhokete, ngatũrania nake mĩaka yothe ya thĩ. Hau nĩ ndahĩtia we, ti ya thĩ, mĩaka yothe ya igũrũ. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Mwathi wakwa gĩtuaga cira kĩrĩ na kĩhoto, na nĩkĩambagĩrĩria kwambararia andũ arĩa marĩrĩria uge wa Ngai. Ũngĩarĩrĩria uge wa Ngai kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩambagia gũkwambararia. Mwathani arogocwo. Rwĩmbo rũu ndarũtungĩte mĩaka 20 mĩthiru.
ti ati ni ukuruigwa na mundu na ndi ndahota kuru record ndi Ngai ndagatia naru mwathani arogocwo muno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũtikarũie arĩa maiyaga nyĩmbo ona ia rũtikuma thĩna waku Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ ndoiga ũguo nĩguo ndĩmũconore githĩ gũtingĩoneka mũndũ ona ũmwe mũũgĩ thĩinĩ wanyu ũngĩhota gũtuithania ariũ a ithe ndũngĩhota gũtuithania ariũ na arĩ a ithe witũ ndũngĩhota gũtuithania ciira ndũngĩhota gũtuithania ciira Bwana asifiwe sana tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6 no kinya mũndũ ũmwe wa ithe witũ athiage gũciira na ũrĩa ũngĩ o wa ithe witũ na matwaranage harĩ andũ metĩkĩtie Bwana asifiwe sana haha nĩ ha Ngai mũnene Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ no ũhote gũtwarana na mũndũ mũrĩa wĩtĩkio ũmwe no mũhote gũciira mũrĩ na meciria mamwe na mũrĩ ngwatanĩro ĩmwe na ngoro ĩmwe githĩ tikio wonaga mahaki makĩingĩra githĩ tikio wonaga kipendeleo gĩkĩingĩra tũgĩte atĩa nĩ kipendeleo gĩkĩingĩra tondũ majaji mathiaga gũtua ciira matarĩ wĩtĩkio-inĩ ũmwe prosecutor ndakoragwo wĩtĩkio-inĩ ũmwe na jaji ndakoragwo wĩtĩkio-inĩ ũmwe na prosecutor Bwana asifiwe sana weri ũgĩthiĩ gũcira nĩ tondũ wa ariũ a ithe witũ rĩ ũrĩa mũtwaranaga nake ũrĩa mwanyitana mũrĩ erĩ nĩ mũthiaga gũcira ciira ũcio mwĩtĩkĩtie o ũndũ ũmwe nĩ mũtuaga ciira na kĩhoto kana we ũkoragwo mwena wa dadi ũyũ ũngĩ akoragwo mwena wa mamu ũyũ ũngĩ akoragwo mwena wa son ũyũ ũngĩ agakorwo mwena wa daughter tondũ tũtirĩ a wĩtĩkio ũmwe gĩkabũ nĩ kĩmwe gĩa Theophilus no wĩtĩkio nĩ ũrandiba muonere wa maũndũ nĩ ũrandiba mwĩkĩre wa maũndũ nĩ tofauti Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ Ngai mũtwaranage na mũndũ mũgĩthiĩ gũtua ciira wa ariũ a ithe witũ mũndũ mwe wĩtĩkio-inĩ ũmwe mũndũ mwe ngwatanĩro-inĩ ĩmwe mũndũ mĩkĩre yanyu ya maũndũ nĩ ũmwe tondũ tũngĩkorwo tũtarĩ na wĩtĩkio ũmwe na tũtekuona Ngai ũmwe tũtekũigua Ngai ũmwe ũgũthiĩ mwena ũrĩa ũrona wĩ mũthaka no cio ngĩathiĩ mwena ũrĩa ũrona wĩ mũthaka tondũ tũtirĩ a wĩtĩkio ũmwe no maandĩko maroiga tũkorwo twĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe ndika nĩ mwanyita andũ a Ngai tarĩ mũngĩũka kũnjirithia nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩigua raithi na kũrĩ ũtangĩigua raithi ariũ na arĩ ithe witũ kũnyitithania ti ũndũ ũmwe na gũtharia gũtua ciira nĩ kũritũ Bwana asifiwe sana na nikio mũtumwo Paulo aratwĩra mũgĩthiĩ ciira-inĩ wa andũ arĩa athingu mũthiage mũrĩ roho-inĩ ũmwe mũrĩ wĩtĩkio-inĩ ũmwe mũrĩ ngwatanĩro-inĩ ĩmwe macio nĩ maandĩko tondũ no ũthiĩ na mũndũ na mwathiĩ gũcira no mũtirĩ roho-inĩ ũmwe Bwana asifiwe sana ciira ũgatua ciira na kĩhoto no gĩtua ciira tũgĩcira nawe kana tũgĩcirithio nawe arĩa maratũcirithia nĩ makorwo metĩkĩtie wĩtĩkio ũyũ tondũ andũ nĩ magacira nĩ gũtua ciira na rũthũũro na gũtĩĩra andũ maũthĩ Bwana asifiwe sana
na nikio gitumaga wone ona magoti-inĩ gũkĩritũha. Tondũ acirithania ti othe makoragwo na wĩtĩkio mu. Nĩ kũrĩ makoragwo metĩkĩtie wĩtĩkio wa gĩthomo kĩrĩa mathomete. Nĩ kũrĩ makoragwo metĩkĩtie wĩtĩkio wa mahaki. Nĩ kũrĩ makoragwo metĩkĩtie mawĩtĩkio matiganĩte. Na nikio ũgũkora cira ona wĩna kĩhoto gĩtuo ũũru. Tondũ ũcio nĩ jaji wa gwĩtĩkia maũndũ ma mahaki. Na tondũ ndanahakwo-rĩ, nikio gũtwara macira ma kũũragana makĩrekanĩrĩrio. Tondũ ũcio nake no etĩkĩtie ũrĩa gĩtĩkĩtie. Ona gucira wa kĩroho ũgĩtuo kana wa andũ arĩa amũre. Na mũgĩcirithia andũ arĩa amũre, mũmenyerere mũno. We mũcirithania ũkorwo wĩ mwamũre. Nawe mũikarania wa thĩ ũkĩhĩa Kalidei ũhoro, menyerera mũno. Ndũgakorwo ũraheana ũhoro wa mũndũ mwamũre kũrĩ Kalidei na kũrĩ andũ arĩa matarĩ amũre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Twakinyia tareke tũthome kamũra-inĩ ga 6 nĩgetha ũnyite atĩ no kinya mũndũ ũmwe wa ithe witũ athiage gũcira na ũrĩa ũngĩ o wa ithe witũ na matwaranage harĩ andũ metĩkĩtie. Wĩtĩkio ũmwe wa gũtua cira. Laini ya 7, ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ũndũ ũcio wa gũthitangana inyuĩ ene nĩ ihĩtia rĩmũthũkĩire mũno. Nĩ ihĩtia rĩmũthũkĩire mũno. Githĩ ti kaba mwĩtĩkagĩre gwĩkwo ũũru? Nĩkĩo onaga niĩ ngĩkirĩrwo na ingĩkwo ũũru. Tondũ nĩ njĩtĩkagĩra gwĩkwo ũũru. Githĩ ti kaba mwĩtĩkagĩre gũtunywo? Nĩkĩo muonaga rĩngĩ ngĩkira. Tondũ maandĩko nĩ manjĩtĩkĩrĩtie gũkira. Ona wona nĩ wekwo ũũru ũgakira na ũkaiganĩra tu. Ũkera Ngai nĩ thengiũ, nĩ maandĩko. Kana ngũcokerere hau ũigue wega ndũgakorwo nĩ niĩ ndĩroiga ũrĩa gũtarĩ. Laini ya 7 tathikĩrĩria rĩngĩ. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ũndũ ũcio wa gũthitangana inyuĩ ene nĩ ihĩtia rĩmũthũkĩire mũno. Gũthitangana andũ arĩa amũre nĩ ihĩtia rĩmũthũkĩire mũno. Githĩ ti kaba mwĩtĩkagĩre gwĩkwo ũũru? Githĩ ti kaba mwĩtĩkagĩre gũtunywo? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gwĩkwo ũũru ariũ na ithe witũ? Andũ arĩa amũre nĩ mũgwĩtĩkĩra gwĩkwo ũũru? Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria? Bwana asifiwe sana. Kũrĩ maũndũ mangĩkwo wona nĩ ndekwo ũũru handũ hau no ũgetĩkĩra tu tondũ nĩ maandĩko. Kũrĩ kĩndũ ũngĩtunywo wone gĩkĩ nĩ gũtunywo ũratunywo, ũgetĩkĩra tu tondũ nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ matunyanaga igongona na magacicenjia marĩtwa. Kũrĩ andũ matunyanaga mĩciĩ na makamĩcenjia marĩtwa. Kũrĩ andũ matunyanaga mĩgũnda na makamĩcenjia marĩtwa, na ũgakira tu. Kũrĩ andũ matunyagwo ngari na magatunywo na magatunywo biũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ matunyagwo makambuni na makagarũrwo tondũ andũ mena platform, no ũgakira tu. Nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 8. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ mwĩkanaga ũũru inyuĩ ene.
na mugatunyana na acio mwikaga uguo ni ariu a ithe wanyu. Acio mwikaga maundu macio mwikaga na acio mutunyanaga. Now utunyaga your bishop, utunyaga your reverend, utunyaga your archbishop, utunyaga murio wa ithe wanyu. Tini mwikanaga uru. Bwana asifiwe sana. Uria kuri ni ati ni mwikanaga uru inyue ene. Uria kuri ni ati ni mwikanaga uru inyue ene. Bwana asifiwe sana. Undu kuri ni ati Bwana asifiwe sana ni mwikanaga uru inyue ene. Uria kuri ni ati ni mwikanaga uru inyue ene. Na mugatunyana na acio mwikaga uguo ni ariu a ithe wanyu. Kana hihi mutiui laini ya kenda, kana hihi mutiui ati andu aria mekaga uru gutire ungigaya uthamaki wa Ngai. Menyai mukana heneka. Ahuri maraya ri, kana hoi mihianano, kana itharia, kana aria metuaga ta aka, aria metuaga ta aka, kana arume aria magwataga arume aria angiri. Bwana asifiwe sana. Muthikiririe. Kana aici, kana andu a ritho iraya, kana aria ariu, kana arumani, ona kana ahahanyire, acio othe gutiri ukagaya uthamaki wa Ngai. Tarora hari uri haha. Tarora hari uri haha. Bwana asifiwe sana. Andu aria magwataga arume aria angi, ndukona Ngai wingi we urathikiriria wi murume, na ndukona Ngai we wanja ya itura, ona ngina nyimbo ihana maguta ni ciaku. Icio ni ngai ciakwa nyurathathaia. Tondu ndore meka maundu mauru ni makoragwo magithathaia athinjiri Ngai ao, niguo mandiko maturire thini wa ibuku ria Jeremia, na makaninanirio hamwe na athinjiri Ngai ao. Bwana asifiwe sana. Uguo mundurume wothe gwataga mundurume uri ungi uria kiugo kia Ngai kiroiga, ucio ti uthamaki wa Ngai. Itharia ti cio uthamaki wa Ngai. Aici na arumani ti uthamaki wa Ngai. Atunyani ni kule andu matunyanaga nginya cioneki. Kioneki ni giaku, no ni kuri mundu urenda gugutunya. Kioneki kiu ndakona Ngai. Ona ngihujia komete na role gweta statue iria cia America. He statue cia America ndiragira kana cia maburi magikona tuthuri twihu, na ndinona statue cia tumia. Ndukona Ngai. Ungikuwa waneriria gutunyana kioneki kiene, ndukona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukona Ngai. Ngai witu ni mwihokeku muno. No tuthiite wega ariu na ithe witu. Tathikiriria igwira-ini 11 na inyue amwe ri ni uguo mwatarie, no ni guthambio mwathambirio, kwamurwo ni mwamurirwo mutuike atheru, ni gutuo mwatuirwo athingu thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu Kristo, na ni undu wa roho wa Ngai witu. Ugai ameni. Twakinyia hau laini ya 11. Ngai amurathime na mwike wega. Tutihota kuingira thiini wa kuguririo na gwiciria ndumiriri iyo yuma na gitumi. Ngai witu atwihokera ihinda ni tugathoma thiini wa kuguririo 17 muthenya wa rucio kwambiriria laini ya 12. Tuone uhoro wa athamaki aria 10 matari maraheo wa guthamakira na menjera magiuka. Haya, na nitugacoka thiini wa ibuku ria Danieli kuma 6:7 guko uguo. Ngai witu ni egututeithia. Uguo iyo yuma of preparation njega, na nijui Ngai ni egututeithia nigetha turikiririe ibuku ria kuguririo na turikiririe ibuku ria Jeremia. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromwika maundu mega
Ngai witũ aromuhotanĩra na Ngai witũ aromuiguĩrĩra tha. Rekei tũtuĩke andũ metĩkĩtie wĩtĩkio ũmwe tũgĩthiĩ cira-inĩ kana tũgĩthiĩ gũthikĩrĩria kana kwarĩria, tũkorwo tũrĩ andũ a wĩtĩkio ũmwe. Ngai amũrathime. Jesu kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ndagũthaitha ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku, nĩgetha twaigua tũnyite. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Thaburi 5:3 ikuga atiriri: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩmakenire mũno. Danieli aikio irima-rĩ na mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Jesu agĩũka ihinda gakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana urugo, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
nĩoigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho mwakika na muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa
mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyurite kuo makiukiura tabura andu othe makiuragwo Ngai akimanina na ndericukwo aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Israeli kwenye ovalilia maturikite makirekerio nyoka wero-ini makiuragwo Ngai akimanina na ndericukwo aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburaimu niawamukira magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericukwo aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadira manyariragwo yuthiku na itikio ciahotanire mwakiukiagithio hinya watatu makiumĩra Ngai akimahonokia na ndericukwo aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthingu atumire gikuo kiingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericukwo aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri niĩ mwene na niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone uhuruko kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke we wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku
na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uri urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tabarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini mahwa-ini, na wi karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani, nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai, ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ndani ahunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku nio marari anene athi, amu ndurire ciothe ni iraitithagia, ni irahitithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamucokerera. Njokererai na niĩ nĩngamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ ni o gũkũ mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu,
Ngai akiuga nĩakũnũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare.
kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Kainũkĩgĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Theophilus TV, Murata.